Maya nimo macũngĩrĩro ma kĩguũ kĩrĩa kĩrerĩkana kĩroka gĩkuanĩte kuma rũgongo rwa irĩma cia Mau na kwaraha cikaro-inĩ cia aikari a gĩcagi kĩa Huruma itũũra-inĩ rĩa Dafifi Maela. Makĩria ma aikari 50 nĩ mathamĩtio nĩ mũiyũro ũyũ thutha wa cikaro ciao kwaraha maĩ na gũthũkangia indo ciao cia nyumba. Maji imetubeba kutubeba, imetusomba kusomba. Kwangu maji imejaa kabisa, choo zote zimejaa maji. Madudu zote zinatembea kwa masufuria hivi. Mimi nimeshindwa nitafanyaje? Mimi langu ni kusema ya kwamba serikali watusaidie. Utaona kuna maji ingine imezingira nyumba. Inaweza kuzingira nyumba nikakata mitaro ili iweze kutoka, naweka inlet kwa sababu inakuja na inlet na toa outlet ndio ili iweze kuondoka hiyo maji. Aikari aya rĩu marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthama, aingĩ makiuga mekũhoya toro matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie gũkũ ciana ikĩonekana ikĩnyita itemi thama-inĩ ĩno. Ũgwati ũrĩa ũrĩ mbere yao arĩ gũtonya mĩkuru-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo barabara-inĩ ici o ũndũ ũmwe na marima ma cioro iria citherarĩtio nĩ maĩ. Toru ngĩrora gũkũ ta gũkũ ndũngĩkara nyũmba ta ĩno tondũ in case ndũkĩmenya ũrĩa ũtukũ gũgũthiĩ, ndũngĩmenya ũrĩa ũkũrara, no nĩ mũimate no icinki ihiga rĩkũgwĩre. Tena kuna watoto walikufiwa na mama yao hapa. Boma ndio hii imeathirika ya kutosha. Mimi nimewacha kwangu nikasema nikuje nisaidie upande hii kwa sababu huyo mama atatolewa na maji kwa kaburi. Ndio sababu nikakuja nikasema niokoe hii watoto. Francis Ngugi, umwe wa arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ, augĩte mbũri ciake 15 cikuĩrĩire mwaraho-inĩ ũyũ amu ndangĩhotete gũcithera we agĩthara. Gũkũ ndĩ na mbũri ta 23 citigarĩte 8 na ciũragĩtwo nĩ ũndũ wa maĩ tũgũtiĩ kũndũ ũngĩtwara gũkũ no kuo mũciĩ ndũrĩthamia kwa mũndũ tondũ mena mathĩna ta maku. MCA wa gĩcigo gĩkĩ Gatharĩki Kamano o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makinyĩirie aikari aya ũteithio wa irio na wa ngondoro gũkũ makĩũria thirikari gũtema njĩra cia maĩ matũũra-inĩ marĩa marĩ wodi-inĩ ya Maela nĩguo kũgiria kĩguũ gũtonya cikaro-inĩ cia andũ. Tene matheraga matonya irima no nĩ maĩ mena njĩra. Twanidi itinga rĩa kwaramia mũtaro excavator na karavati icenjio na wakere andũ amethe kũndũ mangĩikara. Na thirikari ingĩhoteka mĩgũnda yothe hutĩtio tondũ ĩgũtwara njĩra ya maĩ tena tene metherwo handũ hangĩ mangĩtũra. Rũciũ engineer aitũ magakorwo on the ground makĩgeria ku divert rũĩ nĩgetha tige ku affect andũ. Wale ambao wameathiriwa na mashamba, heri hata serikali itubadilishie mashamba mengine. Hilo ndio ombi langu. Kũrekwo rũĩ rwa Marmanet rũrĩa rũrĩ mwena wa Narok nĩruo runĩte thingo cia ruo, aikari makĩmaka atĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩaya gũthiĩ na mbere kwa ihinda. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaũra.